gitia miaga matuheaga hindi yo kugo weho Ngai ni mwega na hindi ciothe anjitagwo Muthoni wa Irungu kuma kuria mwena wa Mugoiri Kamaguta na nie mweshimiwa kindu nganagira Ngai ni ati ndathomaga university no waheaga bursary through kara kana ne hora makajira estagira bursary koguo ni the product ya bursary na tokore gidia miaga matuheaga hindi yo kugo weho uheto wira ni Ngai wa kuheana bursary icio na wigiririku do it na weke na ngoro yaku yothe itiguo tondu no urakuona tokoro nie itangikira ndekire nda campaign mweshimwa Ndindi Nyoro ndangianyonire na ndangiahire nominated MCA kuma kuria Kiambu kugo gikano gisafu andu na gitio na gikeno umenye ni Ngai urasafu niguo na monene ntukwendete tondu ntuonaga ma MP aige bursary ciao andu matha makinugunaga na kuu itiguo no gwitu Kiharo ndie ndaigua muciari kana ona inyu mukinegena ati munene araria mbeca cia bursary niguo na munene jesi no kamiraga wega itiguo jesi ro munene no jesi yaku koguo munene oiga maria ureka office ukamena jesi ino nicio thigari ciaku cia mbere niguo itiguo koguo rimwe na rimwe akamuraga wega itiguo mumanini Ngai amwe murathime ndimwendete muno. Thank you Madam Esther. Riu na njira ya gitio kinene muno tutekuria maringu ringi turugame na iguru tumunyiti ogeni mubunge witu wa Kiharu Ndindi Nyoro kobi yake DJ. Thank you. Ndona ni karuimbo mwendete inyuĩ tambe tuikare thĩ hanini our CDF kana kiama kia NGCDF ya Kiharu na atongoria itu amatura na neo bursary reps na nĩ njũĩ gũtingĩkĩaga ageni nĩngwenda kũmũgeithia this morning. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ni ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa gũka mũcemanio ũyũ nĩ tondũ nĩ tũtĩrĩirie na mwanyu nĩ mũnyandĩkagĩra message rĩrĩa tũgacemania na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kanya gaka tuonaga gũcemania ũmũthĩ no tũtanathiĩ na mbere inyuĩ mũrĩ atongoria andũ a media maiguire nĩ mũroka moka gũkũ othe na nĩngwenda mũthomerwo mohoro ũrĩa mũrĩigua hwaĩ-inĩ tondũ tũtingĩũka ũguo wothe Kiharu ng'ima ĩ haha twage kwĩona Inoro kana Kameme kana Citizen anga nĩ tũkwanjia na Kameme FM. George nĩoke atũthomere mohoro nĩguo tũmenye ariuga atĩa nĩguo angĩkorwo ndakuga ũrĩa tũkwendaga tũmwĩre cenjia haha wĩkĩre o ũngĩ na nĩngwenda Wambũi haragĩrĩrio wakorwo arĩ okuo nĩ akũnjĩrĩte nĩ agũcomoka no agĩkorwo nĩ acomokete nĩ tũkuona ũrĩa tũgũthiĩ hau mbere. George Kimani, karibu sana. Murega Mheshimiwa wito MCA atongoria NGCDF na atongoria a matora-inĩ arĩa marũgamĩrĩire kĩgĩna kĩa NGCDF na mũingĩ wa Kiharu. God is good and all the time. Ndakena mũno, thengiũ mũno Mheshimiwa nĩ ũndũ wa time gwĩtoka ũndũ kanini. Mheshimiwa nĩ arathiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra, nĩ ageretie, nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Thengiũ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere gũkinyĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro ũrĩa ningĩ nowe ũtongoretie hoka nĩ ũtungata ũyũ bũrũri-inĩ nĩ atabanĩtie gĩikaro nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Mothers Union horo taũni-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũingĩ ũrathiĩ na mbere kana nĩndĩkithia na matabarĩra iria mangĩenda ikinyanĩrio matũra-inĩ mao. Kameme FM kuma gũkũ Kiharu, rĩtwa rĩakwa nĩ George Kimani.
Thank you. Njamba ya Mũraratia. Ĩgũkũ. Andũ a Mũraratia nĩ mũmũĩ? Etagwo Victor. Etagwo Victor. Reke tũthomere mohoro ũrĩa marĩũka hwaĩ-inĩ. Na njamba nĩ ĩragĩa mwĩrĩ ĩno. Thengiũ mũrĩega inyuothe. Andũ a Mũraratia ndiĩrĩga matũũra no mega. Mũmarangĩre ũguo. Thome mohoro ũrĩa ngũthoma githĩ tiguo. Arũgamĩrĩri a basarĩ ĩrĩa ĩgayagwo na mbeca kana kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ya Kĩharũ magomanĩte horo-inĩ ya Mothers Union na mũmbunge wa Ndĩndĩ Nyoro nĩguo kwarĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Arĩa othe marĩtie gũtinaga o mũndũ kwĩraga mũmbunge wa Kĩharũ athiĩ na mbere kwĩyũmia amu arutĩte wĩra mwega Kĩharũ na nĩ arendekana arute wĩra ũcio bũrũri wothe ta president. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mothers Union taũni ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you mũno Victor. Maũndũ nĩ maingĩ no nĩ tũgũkuhĩhia na ngwambĩrĩria na marĩa magwetwo nĩ andũ arĩa maria. Ndikũmagweta na ũrikĩru mũno tondũ maingĩ nĩ marakata cross nĩ ithabara kana thitima, no nĩ twamathikĩrĩria. Those are just representatives. Tondũ twega tũke mũcemanio tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkĩaragia, no nĩ tondũ nĩ tũrĩ obici o wodi ona marĩa mũtanaheana mawoni mũtikaigue ta mwarengwo. Nĩ njũĩ mũndũ wothe wa wodi ũrĩa ũrũgamĩrĩire wabici nĩ moyaga data ya maũndũ marĩa marathiĩ andũ kũrĩa matũũra-inĩ na maingĩ nĩ tũmoete, no nĩ tũgũkĩendaga kũigua mamwe mamo mũkĩmagweta. Bwana Patrick ũrĩa waririe ũhoro wa taũni nĩ aririe ũhoro wa kabaratu iria njĩragaga tekinoronjĩ ona njiri, nĩ aria ũhoro wa bara kũrĩa Gaitega ũrĩa nĩkuo mũciĩ no akĩrutagĩra taũni. Nĩ twarĩrio ũhoro nĩ Bwana wa Njohi ũhoro wa kũrĩa Gĩitwa. Bara nĩ irecokera nĩ tondũ hingo ciothe kwaura nĩ tũgĩaga na challenge ya bara, na koguo mwona ta ciĩ njũru nyingĩ nĩ tondũ wa kĩmera kĩrĩa tũrĩ kĩa mbura, na tondũ mũthuri ũcio kana mwanake ũcio nĩ athiaga kũndũ kũingĩ nĩ atũgwetera nginya ũhoro wa Kaigwa, bara ya Kabũi ya kũrĩa Mwerũ ĩrĩa yumagĩra Gĩkarangũ na handũ twakorogete hanini, na nĩ acoka agweta ũhoro wa basarĩ na harĩ mwe gũcokia. Tarĩu ũhoro wa ũguo agweta wa basarĩ mũndũ aumire thukuru nena thirĩ, unfortunately tingĩmũhe basarĩ tondũ nĩ karehe kĩũria kĩritũ mũno auditoka. Tarĩu tũrarĩ na auditors maraumire thĩinĩ wa ofici citũ last week na mokaga na njĩra njega ya kũrora tondũ nĩ wega mbeca cia thirikari ikarorwo ũrĩa irahũthĩka. Mangĩkora tũhete mũndũ warĩkirie moragia kĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ thukuru irĩhagio? Tondũ gĩthirikari tarĩu mũkiuge wĩtĩ in quotes thirikari yugaga nĩ kĩabũrĩ, no gũkũ macinani nĩ tũĩ ti kĩabũrĩ tondũ no mũkĩrĩha mbeca cia irio na iria ingĩ. But lastly nĩ matũragia ũhoro wa mũndũ ũyũ waumire angĩgirio certificate nĩkĩ, tondũ thirikari yũkaga mwena ũyũ ĩkaruta directives documents ciao arutwo, no gũkũ mĩikaranĩrie nĩ tũĩ atĩ documents icio ciarigicwo thukuru no kũhageka irĩhaguka, nĩ tondũ tarĩu mũrutwo angĩmenya gũtirĩ kĩũria korio kũrĩ mũndũ ũngĩrĩhaga bithi. But that is the only bad question kana tricky kana challenging harĩ ithuĩ. Nĩ ndĩra understand nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩrwo, no watho ndũratĩtĩkĩria na ciũria cia audita nĩ ikũritũha makĩria. Koguo kĩu no njokie basarĩ tũheaga mũndũ ũrĩa orĩte wĩ thukuru tondũ tũtikwenda kũreherwo ciũria tũtakũhota gũcokia. Ũhoro wa thitima nĩ wecokera, no mũbear witness nĩ tũranda tabarĩra ya thitima matũũra maingĩ mũno kahinda kararĩ ho na nĩ irarĩkarĩkiria wĩra ũmwe tũngĩkwaragĩrĩria mũcemanio-inĩ ũyũ.
na tuweka maendeleo-inĩ ciganagĩra macakũrĩ kwehanĩrĩra macio mareherire na marĩa mwabutu